Minister wa maria maturigicĩirie Keriako Tobiko atongoretie muigi wa rũrĩrĩ rwa Ukabi gũkũngũĩra ũndũire wao wa waki wa nyũmba cia andũ a rũrĩrĩ rũu iria ciĩtagwo Manyata. Ũkũngũĩri ũyũ ũtabanĩirio mwena wa Maparasha, Kajiado ya gatagatĩ, kũrĩa Tobiko augĩte kuma maiyũkia mũtitũ wa Mau mbura ndĩrakĩa mwena ũcio na arĩa maragunĩka nĩ a Kenya na mabũrũri marĩa tũrigainie. sana chemichemi za maji. Tangu tutoe watu Mau, mvua imekuwa ikinyesha mpaka wa sasa. Kaunti ya Samburu, kaunti ya Narok, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Laikipia, kila moja iweke milioni 50 ya Manyata kila mwaka. Hiyo ndio pesa ya kusaidia Manyata, kwa sababu hii sio sport, hii ni maisha ya watu. Atongoria angĩ marahinyĩrĩria ona gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikir mwena wa Narok ya mũhuro gĩteanĩrio makiuga kĩarĩ gĩcunjĩ kĩa mũtitũ wa Mau, makĩra thirikari ndĩkaregerie mayũ kana kũgũagũa kũiyũkia mĩgũnda ya mũtitũ. Na Mau inapatia maji mpaka Kajiado, inapatia maji mpaka Lake Victoria, inapatia maji mpaka Tanganyika. Tangu tutoe watu Kirisia ambayo ni twice size of Mau, mvua haijawahi kusimama hapo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.